kinyete to ndiramenya na ingi MCA wa Chaka na MCA wa Mukurwa-ini ukani haha uguo andu mamuone nigetha aini aitu moka haha uguo ndimwire uria tugwika MCA wa kundu gugwitwo Chaka at least andu magikorwo magikuona na thegio ni ndiramenya no tutigitie mahinda ma campaign kwa oretwa na wi waku. Bishop witu family ya Mofam na ari othe tukire thiini wa kanitha wa Macakaya. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Amaritwa makwa njitagwo Engineer Cyrus Nderito wa Kibiro, the MCA wa guthurwo kuria Nyeri, itura ritagwo Mukurwa-ini Central Ward, na njukite guku nundu wa gitio kia Mofam to Mofam nake ni murata wa andu othe na wira uria arutaga ni wira mwega, na koguo hindi ria hutitio tuoka kumwira pore hamwe na family yanyu. Ngai amuhe hinya na amuhe thayo. Asante. Bishop Ben na tungatiri othe na makiri mothe family murata wakwa Mofam na nyothe mukire guku Mwathani agocwo. Kejuge njitagwo hamarito makwa njitagwo Patrick Wachira wa Kanyi, ni ndetwo MCA wa kuria muthuri ti Mofam akoragwo na ni mundu tutungatite wega. Bishop hindire wa birio hora kompa nyamo ino ya guthi guteithia andu kidogo uguo, na njuge munyitire hau andu a JCM tonona riu nayo thirikari iratuire nyumba ni affordable, no githomo JCM riwe ratuma githomo gituike affordable githe tiguo mutindeke muthomithie ciana citu. Njuge Mofam ni mundu tunyiteire kuri itulaini, ona Bishop hindire okorogwo kihunjio mundu uri okorogwo akiaria horo uri wa mana wekaga maundu maya kuma tene ni Mofam ahete itura riu ritu ria Githungo mai na ndari kindu etagia kindu githe muti undu matundagi matigwa hakuhi na muti. Koguo njitikite no kuma kuri shosho ona family koguo mwiyumiririe na Ngai athi na mbere na kumurathima. Thengi muno. Asante sana, thank you very much. Nigwihoya aini ukani haha uguo thutha wakwa ukani mwarera ini haha uguo na ntondiramenya aini ni maingiha na tutingiaririo ni othe na tutingiinirwo ni othe no ndu wa ihinda ningwenda kuria na gitio on behalf ya aini othe o turugamite hau uguo ndumiriri ya Macakaya nigetha nake DJ Helper akorwo agitutukaniria nyimbo cia aini muini ugwitwo Samido ukoheane ndumiriri ya Macakaya. Muriaga inyuothe tugeithanie uguo riera-ini. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Uguo muigua njitagwo Samido, ndi muini wa nyimbo cia mataro. Mofam ni murata wakwa na tondu tutikota kuina ithuothe twarehe ndumiriri itu ya Macakaya kuri family na arata a Mofam. Thank you so much. Asante sana, thank you very much. Na nigetha tukorwo tuthiete wega no njurie na gitio mundu gwitwo Njoroge James nigetha DJ ndimunengere no nyende atu amagwete othe tondu wanengera mundu ekwambia kuruta uira na turamenya amwe ni ahonoku na thank you. Mwathani agocwo. Mugathe Bishop wakwa Bishop Ben gukuria utuhe ndagika ithatu tu o muini ukai haha muini nditagwo ngania nyina ndito rugaga ona ogwo tu. Ha twaji haha. Njitagwo Ruth wa Mamu na nyinite ndoka na otaitora. Ni ogwo. Njitagwo Wanjiku nyinite gutingikio riu. Njitagwo Miriam wa Muthungu nyinite gutire Ngai njira Ngai atangigera. Ni ukuna athimwa. Njitagwo Regina wa Agane we Agatiwe. Njitagwo Miri Kangata nyinete Jehova wi muriithi wakwa. Njitagwo Miri wa Kibathi kana Soso wa Nairobi kuma JCM. Uyu ni Ngai ugaruraga maundu. Njitagwo Debora wa Ngari kuma Igaton nyinete gocai Jehova. Iyo niyo album yakwa. Naitwa Eunice Mbaya na hapa Nakuru nimesimamia PK events. Naitwa Subeth nyinete ngatho ici. Tabi Kariuki njirigira ringi weru. Ingire mukuo. Njitagwo Kajemu ndagitari. Ngai rathima Levi. Ngai njitagwo Naite kana wa Mapati kana Kala Macaka afande ndeithia na thimo mere matige. Aya oka
Muriega. Njĩtagwo Joyce wa mama. Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga. Tene kĩo a mama. Yegeuke Samido. Ni mimi nilikuwa nimeachiwa na sina maneno mengi ya kusema hapo. Taleta historia yake. Historia hii ilikuwa isomwe na ambao wanatajwa jina lake, lakini tukaona ni bora tusaidiane nao kwa sababu ya kilugha. Rugano rwa Margaret Wanja Kamau guciarwo. Mwari wa ithe witũ Margaret Wanja Kamau aciarirwo mwaka-inĩ wa 1937 itũra-inĩ rĩa Karangia, Mahiga Sub-location, Karangia location, Nyeri County. Aciari ake marĩ atigaire Peter Ndegĩrĩgĩ na Hannah Nyawĩra. Aciaranĩirwo na atigaire Wanjirũ, Wambui, Muthoni, Wanjĩra na Wamũgũ nĩwe tũtigĩirwo rĩu. Ũnyinyi wake mwari wa ithe witũ Margaret Wanja Kamau arĩ mwana mwatheki na nĩ ateithagia aciari ake mawĩra ma mũciĩ ta kũrĩma, kuna ngũ na kũrĩithia. Kũhika gwake mwari wa ithe witũ Margaret Wanja nĩ mendanire na mwendwa wake mũtigaire Elijah Kamau Njoroge na makĩhikania mwaka-inĩ wa 1957 na mũtugo wa Ũgĩkũyũ. Nĩ marathimĩirwo na ciana ici: Hannah Nyawĩra, Daniel Njoroge, Peter Ndegĩrĩgĩ, Samuel Chege, Paul Ndung'u, Ruth Nyakieni, Johana Gĩcũhĩ, John Gakere na mũtigaire Naomi Njeri. Wĩra wake mwari wa ithe witũ Margaret Wanja akoretwo akĩruta wĩra wa kũrĩma na kũrĩithia mahiũ. Kanitha Margaret Wanja Kamau nĩ erirĩirie ũhoro wa Ngai na akĩingĩra kanitha-inĩ wa Full Gospel Moro, kũrĩa abatithirio mwaka-inĩ wa 1972 nĩ Reverend Josephat. Thutha ũcio kire mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Kingdom Connection Sanctuary gũkũ Moro. Nĩ ararũmĩtie wĩtĩkio wake na mwaka-inĩ wa 2025 nĩ atuĩkire mũrũmĩrĩri wa kanitha wa JCM Nyeri, o kũrĩa arohirwo gĩtambaya gĩa gĩkundi gĩa atumia gĩa Tabitha. Ndwari mwari wa ithe witũ nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mweri wa gatano mwaka ũyũ wa 2025 arĩ gwake Moro. Nĩ acokire agĩthamĩra Nyeri Shaka ahote gũtangĩkĩrwo makĩria. Kũrĩ mweri 16 mweri wa 6 mwaka ũyũ wa 2025 nĩ arwarire na akĩguthũkio thibitarĩ Sorata Mathari Nyeri, kũrĩa arigitirwo na akĩinũka. Kũrĩ tarĩki 23 mweri wa 9 mwaka ũyũ wa 2025 nĩ aheirwo nĩ ndwari na agĩkĩhanyũkio thibitarĩ wa Consolata Mathari, kũrĩa akomire o nginya kũhurũka gwake. Kũhurũka thutha wa kũrutĩrwo wĩra mũnene nĩ arigitani na akonania dalili cia kũhona. Kũrĩ mweri 3 mweri wa 11 mwaka ũyũ wa 2025 thaa 9 cia mũthenya nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 88 years. Nĩ atiga ciana 8, airĩtu 2 na anake 6, tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nĩ aretĩtwo cũcũ rĩa kerĩ. Nĩ Mwathani waheanire Margaret Wanja Kamau na nĩ Mwathani wa mũcokera. Margaret nĩ ararũĩte bara na akahotana. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. Ugai ithuothe amen. Amen, amen, amen. God bless you so much. No atuthomera na njĩra njega. Kwa ihinda rĩrĩ nĩngwenda kũheana tribute. Andũ arĩa mena tribute na tribute ya mbere ngũhe Wanja Samuel atũrehere tribute, na tauma hau Hannah Kagere nake akorwo o agĩũka gũke haha inyuothe nĩgetha mũtũrehere tribute cia family. Yes, Wanja Samuel na Hannah Kagere.
those who are going to represent the family ndio wakoheana tribute. Karibuni sana. Mike iko wapi? Professor. From Wanja, my dear friend Shosho Margaret Wanja Kamau, I take this special moment to thank you, my Shosho, for the home you gave me and all the moments in God you give time when I had together since my mom left us. You take a care of us. Ulikuwa unatupea everything we want. God bless you as he is still blessing you with a place next to him in his garden. Show how much I love you. Word cannot explain. And he is still blessing you with a place next to him in his heaven. Shosho, how much I love you. One cannot explain. I wish you could still here with us, but our souls far away. But heaven is not far away, and the memories I will to say. Okay. I will always chance to say where spoken and not a chance to say goodbye. You were snatched away from me before I knew it, and only God knows why. My heart still aches with sadness and secret until from what it meant to have you in my life. No one will ever know I love you, and I will always love you since you be forgotten. I pray this to you today, to that Shosho. You are always strong. You have been a mentor along my encourage us all. A person who could look up for advice at the end of the God will nginyete to ndiramenya na ingi MCA wa Chaka na MCA wa Mukurwa-ini ukani haha uguo andu mamuone nigetha aini aitu moka haha uguo ndimwire uria tugwika. MCA wa kundu gugwitwo Chaka, at least andu magikorwo magikuona na thengio ni ndiramenya no tutigitie mahinda ma campaign kwa oretwa na wi waku. Bishop witu family ya Mofam na ari othe tukire thiini wa kanitha wa Macakaya. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Amaritwa makwa njitagwo Engineer Cyrus Nderito wa Kibiro, the MCA wa guthurwo kuria Nyeri, itura ritagwo Mukurwa-ini Central Ward, na njukite guku nundu wa gitio kia Mofam. To Mofam nake ni murata wa andu othe na wira uria arutaga ni wira mwega, na koguo hindi ria hutitio tuoka kumwira pore hamwe na family yanyu. Ngai amuhe hinya na amuhe thayo. Asante. Bishop Ben na tungatiri othe na makiri mothe family murata wakwa Mofam na nyothe mukire guku Mwathani agocwo. Kejuge njitagwo hamarito makwa njitagwo Patrick Wachira wa Kanyi. Nini ni ndetwo MCA wa kuria muthuri ti Mofam akoragwo na ni mundu tutungatite wega. Bishop hindire wa birio hora kompa nyamo ino ya guthi guteithia andu kidogo uguo na njuge munyitire hau andu a JCM tonona riu nayo thirikari iratuire nyumba ni affordable no githomo JCM riwe ratuma githomo gituike affordable githe tiguo mutindike muthomithie ciana citu. Njuge Mofam ni mundu tunyiteire kuri itula-ini ona Bishop hindire okorogwo kihunjio mundu uri okorogwo akiaria horo uri wa mana wekaga maundu maya kuma tene ni Mofam ahete itura riu ritu ria Githungo mai na ndari kindu etagia kindu ithe muti undu matunda matigwa hakuhi na muti koguo njitikite no kuma kuri Shosho ona family koguo mwiyumiririe na Ngai athie na mbere na kumurathima. Thengiu muno.
Asanti sana, thank you very much. Nĩngwĩhoya aini ũkani haha ũguo thutha wakwa, ũkani mwarĩra-inĩ haha ũguo, na tondũ ndĩramenya aini nĩ maingĩha na tũtingĩarĩrio nĩ othe na tũtingĩinĩrwo nĩ othe, no ũndũ wa ihinda nĩngwenda kũũria na gĩtĩo on behalf ya aini othe o tũrũgamĩte hau ũguo, ndũmĩrĩri ya macakaya nĩgetha nake DJ Helper akorwo agĩtũtukanĩria nyĩmbo cia aini. Mũini ũgwĩtwo Samido, ũkoheane ndũmĩrĩri ya macakaya. Mũrĩega inyuothe, tũgeithanie ũguo rĩera-inĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũguo mũigua njĩtagwo Samido, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia mataro. Mofam nĩ mũrata wakwa, na tondũ tũtikũhota kũina ithuothe, nĩtwarehe ndũmĩrĩri itũ ya macakaya kũrĩ family na arata a Mofam. Thank you so much. Asanti sana, thank you very much. Na nigetha tukorwo tuthiete wega, no njurie na gitio mundu gwitwo Njoroge James. Nigetha DJ ndĩmũnengere, no nyende amagwete othe tondu wanengera mundu ekwambia kuruta uira, na nituramenya amwe nĩ ahonoku. Na thank you. Thank you. Mwathani agocwo. Mũgathe Bishop wakwa Bishop Ben, ngũkũria ũtũhe ndagĩka ithatũ tu, o mũini ũkai haha. Mũini nditagwo ngania, nyina ndĩtwo rugaga ona oguo tu. Ha twanjie haha. Njĩtagwo Ruth wa Mamu na nyinĩte ndoka nao taitũra. Nĩ ũguo. Njĩtagwo Wanjikũ, nyinĩte gũtingĩkio rĩu. Njĩtagwo Miriam wa Mũthũngũ, nyinĩte gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera. Nĩ ũkũna athimwo. Njĩtagwo Regina wa Angane ya Gatiwe. Njĩtagwo Miri Kangata, nyinĩte Jehova wĩ mũrĩithi wakwa. Njĩtagwo Mĩrĩ wa Kĩbathi kana cũcũ wa Nairobi kuma JCM. Ũyũ nĩ Ngai ũgarũraga maũndũ. Njĩtagwo Ndebora wa Ngarĩ kuma Egerton, nyinĩte gocai Jehova, ĩyo nĩyo album yakwa. Naitwa Eunice Mbaya na hapa Nakuru nimesimamia PK events. Naitwa Subeth, nyinĩte ngatho ici. Tabi Kariuki, njirigĩra rĩngĩ werũ. Ingĩrĩ mũkuo. Njĩtagwo Kanjemũ ndagĩtarĩ, Ngai rathima Levi. Ngai njĩtagwo Naite kana wa Mabati kana Kala Mashaka, afande ndeithia na thimo mere matige. Aya oka Mũrĩega. Njĩtagwo Joyce wa Mama. Ndaranga thimo-inĩ ngana bisa akamisi marĩa twekaga. Tene kĩo a mama ĩgĩũke Samido